City forever. Ihingo cia thibitarĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ itigĩirwo arangĩri kwĩra arwaru arigitani matirĩ kuo na matiũĩ magacoka rĩ kũrũmĩrĩra mũgomo wao ũrĩa ũingĩrĩte thikũ ya 20. Ona thirikari ĩkĩringagĩrĩria arigitani gũcoka wĩra, maugĩte o matiragũagũa nginyagia makaya mao maiguo, kuona mĩario ĩrĩa makoretwo magĩtabania ĩkoretwo ya kũmekĩra heho no ndĩrĩ na umithio, gũkũ makĩũria President William Ruto gũcokereria riri wa rũhonge rwa ũrigitani bũrũri-inĩ. Today marks day 20 of our nationwide strike, which I will say is maybe 20% of the time that it took us to get the collective bargaining agreement. Ideally, we are ready to go for 80% of the time. That means we can go up to 100 days. And that is to have this thing implemented. Maya magĩthiaga na mbere kaunti-inĩ ya Kisumu, thibitarĩ ikirĩte ki, gũkũ arigitani makĩhĩrĩria mũgomo wao makiuga ndũgũthiraga watĩra rĩrĩa arwaru marathiĩ na mbere na kũgirĩka. Oho maugĩte thirikari cia kaunti ciĩkĩrĩre kũrũmbũiya honge cia ũrigitani handũ ha kũmorota. Ile mambo ambayo imeafikiwa katika CBA 2017 is legally binding. Hakuna haja ya kwenda kwa mkutano ya mazishi kuanza kuaddress madaktari, and yet mkutano ambaye tuko nayo kwa ofisi huko juu hawataki kukuja kusuluhisha mambo ambayo tuko nayo. Arigitani maugĩte nĩ mageretie kwa ihinda iraya kwĩhotha gũtungatĩra mũingĩ. Nakuo kaunti-inĩ ya Naikuru, thibitarĩ-inĩ nene ya Naikuru, motungata ma kwamũkĩra ũteithio wa kansa wa ataaramu a mũrimũ ũyũ nĩmo mambĩte gũtharara, ona gũtuĩka marĩa mangĩ no marakinyanĩrio. Kwa hivyo services cia chemotherapy nĩ irathiĩ na mbere o wega na radio. Rĩu rĩngĩ arĩa marenda kuona ndagĩtarĩ nĩo mena challenge, tondũ ũgakora ndagĩtarĩ ndarĩ kuo. Aingĩ rĩu nĩ arĩa moka magacoka, tondũ marerwo mathiĩ meterere mahũrĩrwo thimũ. Arigitani kuma thibitarĩ cia andũ kĩũmbe maugĩte thibitarĩ ciao nĩ iramũkĩra andũ na gĩkĩro kĩa igũrũ, kuona nĩ kuo arwaru aingĩ marathamĩrio, rĩrĩ thirikari ĩrĩgĩrĩire gũtemania cira igoti-inĩ na arigitani mũthenya wa rũciũ. Harĩa tũikaire tũhana nĩ ithuĩ rĩu tũ a referral, rĩu tũrona arwaru mena complications gũkĩra ũrĩa makoragwo, tondũ rĩu matironekana thibitarĩ-inĩ. Tuko na shida ya mgomo ya madaktari, na hiyo shida koti iliamulisha mawaziri kadhaa nikiwemo, tukae chini na madaktari na tuongee, na kesho tunarudi kotini. Rĩrĩ arwaru marathiĩ ona mbere na kũgirĩka thibitarĩ-inĩ itiganĩte guothe bũrũri-inĩ, mũgomo wa arigitani ũingĩrĩte thikũ ya 20 mũthenya wa ũmũthĩ, marĩ na mwĩhoko atĩ mũthenya wa rũciũ magĩtemania cira igoti-inĩ makaya mao nĩ megũkinyĩra matũ mekũmaigua. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.